Akenya arĩa mena ũhoti wa kĩmbeca nĩ mathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki mũnene harĩ marĩhi ma thitima arĩ njĩra ya kũhũthĩria mũrĩmi mũnini mũrigo ũcio. Magĩkĩra mũkonde mendekithia ma kambuni ya wendia wa thitima Kenya Power ma kuongerera marĩhi ma thitima. Rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma mahinya EPRA rugĩte Akenya aingĩ makoretwo makĩrĩha thitima raithi. The lifeline tariff band has been reduced from 100 kilowatt hours per month to 30 kilowatt hours per month to address the needs of low income households in society. Accordingly, these consumers will be cross subsidized by other consumer categories in order to protect the vulnerable of our society. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPRA Daniel Kiptoo oigĩte nyongerera ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhutia na njĩra nene Akenya 3.7 mirioni arĩa mahũthagĩra uniti 30 nginyagia 100 rĩu makĩrĩha ciringi 16 harĩ uniti kuma ciringi 10. The domestic ordinary customer category consuming between 30 to 100 and the small commercial consumer category consuming between 30 to 100 will have an increase of 19% in the end user bills. Mũndũ wothe ũhũthagĩra thitima thĩ wa uniti 30 nĩ agũithĩirio marĩhi na gĩcunjĩ kĩa 2%. Gũkĩrĩkana Akenya 6.3 mirioni nĩo magunĩkĩte na kũgũa gũkũ. The domestic lifeline category will realize a reduction of 4% in the end user bills. This still represents approximately 6.4 million customers that are customers of the utility KPLC. EPRA yugĩte itũmi cia wongerereku wa marĩhi ma thitima nĩ wagi wa maĩ ma kũigana ndemu-inĩ na bata wa Kenya Power gũkinyĩra Akenya angĩ 1.2 mirioni kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Proposed tariffs will safeguard the financial sustainability of the sector to ensure Kenya Power, being the forward-looking utility on behalf of the sector, shall continue to be sustainable. It shall be able to maintain its financial obligations and will also ensure that there's improved service delivery by refurbishing and upgrading the transmission and distribution system. Kiptoo oigĩte namba ya Akenya arĩa mena thitima nĩ yongererekete kuma 2 mirioni nginyagia 9 mirioni rĩu makĩenda mbeca cia kũmatungatĩra wega. We as an authority have approved a special tariff under the e-mobility category for charging electric vehicles. As at 2022, it was estimated that Kenya had an average of 350 registered electric vehicles, whereas EPRA will continuously monitor the uptake of these electric vehicles and then be able to inform a consumer category from a tariff standpoint in the future. Tiga ũcenjia wa marĩhi ma Akenya arĩa mahũthagĩra thitima mĩciĩ-inĩ, Kiptoo oigĩte marĩhi merũ nĩ mambĩkĩtwo ma kũhinyĩrĩria kambuni na iganda kũruta wĩra ũtukũ. We have also approved the introduction of a time of use tariff for small commercial consumer categories. This time of use tariff is a 50% discount on the energy charge rate for customers categories eligible for this time of use tariff. My apologies again, but Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. I need to go back.